yuma thafuri nwageithio nĩ Jane Kiruthi Keno Hospital ate arwaru othe nĩ ithuĩ meroreire nĩmwagaithĩka arwaru mwagaithĩke tũhoya mũhone ona Nazareth Hospital makoragwo mekĩrĩte kimuri o rũcinĩ nĩ thafuri 90 na kĩo kĩrĩkanĩro wathi na mbere kauga atĩ I will restore the days iria ciothe ciĩrĩtwo nĩ cankerworms nĩ igunyũ ndi ũrĩa ciĩtagwo na mĩaka ĩrĩa yothe nĩguo rĩu hau arauga atĩrĩrĩ atĩ na mĩaka ĩrĩa ũtũnyarirĩte nayo ũtũhe mĩaka ĩngĩ mĩega na kĩrĩu ingĩ wathi na mbere kĩrĩkanĩro nakĩo acokerio kĩrwo atĩ na niĩ nĩ ngarestore matukũ macio mothe kĩndũ na kĩngĩ iria irĩtwo nĩ cankerworms. Taurona ta Benjamin Wangari twarĩkanĩire no tũraiguithania tũtikambe kwaria mũno ũndũ Ngai akũigua tondũ no mea Ngai no akũigua agwĩte twarĩkanĩra twathiĩ kwa Ngai angĩgakora ndĩna kĩmũrĩ kĩnene we nake akoe na kagwatĩra rĩ nĩ tondũ nĩ nyarirĩkĩte mũno tuingĩre nderetinĩ. Zak Kenothia, karibu sana. Thank you very much. Wakiri Yes. Rĩu Zak rĩu Jenga rĩu tũcitũ nĩ twatũmire Zak cukuru mwĩharĩrie mwarehe macira muona Zak wende karibu sana. Thank you very much. Geithia tu ndakena mũno mũndũ amboi wĩ thayũ. Niĩ ndĩ thayũ no ngagwaku na andũ aku gũtirĩ na uru ona nĩ ndĩreciria he hĩndĩ tũrakũgwetete mwena mutumia na mutumia wakwa koiga tutiĩrĩga gĩathĩ nĩma na nĩ wega tondũ ndũgũ ĩyo ndĩtiwega gĩthiĩ kĩhuke nĩ ndamugeithia mũno erori rũcinĩ rwa ũmũthĩ Inoro TV na makĩria mũno nyendaga kwambĩrĩria tondũ gĩko gĩkĩraga yajagia na ihenya nene nyendaga kwambĩrĩria na kũrĩa gwitũ Kĩgumo na makĩria mũno itũra rĩakwa rĩa Karinga kũrĩa mũciĩ wakwa ũkĩrĩ na makĩria mũno kũrĩa maitũ agĩkoragwo kũrĩa Mathare-inĩ na Irigũ-inĩ na kũrĩa gwetirwo Marumi matũra mau mothe na rĩera kũriganĩrwo nĩ mũthuri nyendete mũno kũrĩa Kĩnyona mũno ngawĩtagwo Kamau Wandĩki koguo mũndũ othe ũrona Kamau Wandĩki mwĩre ndamugeithia mũno harĩa hothe angĩkorwo harĩa mũno ngambũro mũmugeithie na akorwo ndekĩrĩte TV mũmwĩra hingũrĩte TV nĩ arageithio nĩ mũthuri nyendete mũno mũthuri mũgĩ na akĩamũkĩre ngeithi mũndũ othe aratwĩrorera arĩ kũrĩa gĩkũũ gitũ gĩkoragwo irĩma inya kũrĩa huho ciumaga na kũrĩa tũkoragwo na arĩa mathire kwetha indo makĩarama makiuma nja wa bũrũri arĩa mathire gwetha nja wa Gĩkũyũ-inĩ na mũndũ wothe basically either arakorwo arĩ Hisabania kana arĩ Moyale kana arĩ Namanga kana arĩ Lungalunga kũrĩa guothe Gĩkũyũ gitũ kĩrĩtwo gĩkorwo kĩhithĩte gwĩkũ ndĩrathire Kwale Njenga ngĩcemania na Mũgĩkũyũ na akĩrega kũnjarĩria tondũ ndiamenyete nĩ thweri icio cikĩrĩte gakũbia akĩrega kũnjarĩria Gĩkũyũ getagwo Athumani ona gakũbia kwa Athumani rĩu rĩ nani rĩ DC ũrĩa twarĩ nake tũkĩrora itĩ cia thukuru rĩ tũkĩambĩrĩria kwaria Gĩkũyũ ngĩmũria mũndũ ĩndĩ ũrarĩ minister ya gĩthomo ngĩmũria mũndũ gũkũ andũ marauga atĩa igũrũ rĩgiĩ program ĩno na gĩthomo gũkũ rĩ ciana cia airĩtu nĩ citikĩragwo ithome tondũ nĩ kũrĩ nduruma nĩ magereria airĩtu ao mathome mũno coast akĩnjĩra gũkũ nĩ marathoma mũthuri ũcio ũrĩa tũraria rĩ athiĩ anguhĩrĩirie agoka akuhĩrĩirie ndũ nginya ngĩũria ndithi gĩgathuri gaka nĩ akamenya gatũ nĩ gokogire mũno tondũ mũndũ agĩte-inĩ nĩ ũririkanaga mũthuri wetirwo Mũgathe Raila Odinga nĩ erega kũnyua icamio nĩ achũthĩtwo mũchũthire iboko rĩu tũgakoretwo acũthũrwo rĩ rĩu ngĩtigĩra ona niĩ ngĩona gathuri gaka gatũcemirie ũguo gagakorwo kena tarimbo karenda kũnyua ngĩigua mũthuri ũcio gatĩrĩrĩ na nĩ ngenaga mũno nĩ gũkuona kĩmũrĩ mwĩna ndĩritwo ihũra na Njenga ngoro yakwa ĩgĩkena rĩmwe ngiuga ũcũrũ ũrehwo no rĩu tondũ gũtirĩ ũcũrũ kũrĩa kũrehwo madafu tũgĩkĩreherwo mũtũkũ wa manyamũ maheho marĩ mahehu mũno twanyuaga na mĩcũri ngĩigua ndakena koguo Gĩkũyũ gitũ nĩ gĩkoragwo gĩthiĩte mũno na mũkĩgeithĩke mũno kũrĩa guothe mũrĩ na mũgĩthereme ona mũkĩgeithĩkaga asante tũtanathiĩ kũrĩa gĩcinĩ rĩ andũ matindaga magĩtũria Zak no nĩ warĩkia watho ũrarĩkia rĩ Friday ũcoke ũthiĩ School of Law School of Law ndĩkie enjoy certificate tũcemanie igoti-inĩ ũrĩrĩhagia mbia cigana nĩ rĩu andũ ta inyuĩ ndingĩrĩhia kore pro bono bathĩ kĩrĩa gĩtũmaga nyende mũno mũno ũhoro wa practice watho nĩ tondũ wa human right justice human right defense na justice for the less fortunate kĩhoto kĩa andũ arĩa matarehota mũno rĩ
atire riu ndingiko ngithie Yakaigana riu urariki. ne uko degree ya gatatu ndingikorwo ndina bata muno wa guthie gwetha mbeca riu na go practice watho tondu ndikire muhutu na ndiragiethera twana ndirathie gwetha ciana ithome na ithomaga na ndiragithie gwetha irio cia nda nirakiona uria nyorokete ndithi njoka hatigikohe na bata wakwa gutinda ngirihia andu muno ni kwenjera na wina mutu muigo haha na muno na ndugagitidokianirira miatu ndirekira mathabu ndona atiri ni kuria atari mbunge kire gituma muno nyende gukorwo kire gitumite nyende gukorwo ngika degree ya watho ni tondu wa quality of debates iria cingiaka bururi na mundu wothe urahota guthondeka watho wa bururi ungikorwo ri mahitia muno ungikorwo tari na basic knowledge of law na nikio ndakoretwo ngira speaker hindi speaker uyu wikuo hindi twirigaine ngamwira ma introduce mandatory course ya 6 months ya guthomithia abunge basic legal concepts basically mundu mubunge kamenya basic legal ni kumenya atiriri kihoto ni kuga atia kihoto ni maundu meri two natural concepts of justice ni igiri ya mbere itagwo here the other side non bias rule ndukanatwira mundu tamuthikiriirie na ndukanarie maundu utoi itagwo nikuririkana ino ni ati ni non bias ya keri ni ati gutire mundu ungitwika jaji wa kesi yake maundu mau mothe ungithie bunge ri utoi basic concepts cia kudiro na maundu ma watho ngota guthondeka watho thondeka gwatia what is the basis for the law anyway kogo that is ni Chimamanda Ngozi akiandika ibuku ria ugwati wa uria wanaigua horo wa mundu na wendo ui kogo bata wa munene wa guthie thukuru gwika watho na ndathire 2017 andu matigecirie ati ni hinda ingira iria twahagurirwo ni maragari ni ndaiguire ruo muno tondu ndiari no hoti wa guthie igoti-ini gutetera thirikari ire yari ho hindi iria twendaga hindi iyo ya twacoka na ngeigua ruo muno muthuri wetagwo Pierre Lumumba augite kaundu gaka kuiguo ni maraga kaundu oigire akiuga de minimis non curate lex Nawo ni kugathiriri the law does not recognize triviality watho ndukoragwo atoiga ate katumakia is a legal kiburi atoiga ate is a Latin language ya kugathiriri watho ndukoragwo utiite wana watho ndirigitio na maundu ma wana uguo ni kuga de minimis non curate lex okay na riketu be organizing secretary wa PNU iniguo kemuthuri wa be agaithania twena muthuri togo George Gishini ni muhuri wa biashara na Jega George Gishini is ardent supporter wa Raila Odinga na ni life member wa kiama kia ODM. George Gishini, karibu sana. Ningugeithia roreri na itana mageithia ndina munyaka muno ucini rwo muthi ni Njenga na Ndiritu meriga kugeithia president maraikara mathaa meri nake marageithia deputy maraikara mathaa meri nake kinuthia marathura na Uhuru miaka 5 uguo ri mundu uri na munyaka umuthi ngeithita na gia gikonani kuria gwitu ri muru geca gutie na uru na ni itura riagirire ona njohi ndihana uguo yahanaga tene geca neha geca kurari kuraihu muno umite wa Ngigi ni kilomita 7 no gutari rami cirari 20 koguo riria kuria wathie na Naivasha wakinya haria Jumuiya haha St Paul o branch left kilomita 3 tu miaka 3 between tuge miaka 3 after githurano kia Uhuru gia keri turekirirwo rami turacinyira rami icio bathera micio ciukite muno cingiranite ugerete kuma geca guthie Ndeia riu Ndeia neko Ndeia imbere ya geca ni ugereri roni ukiri oguo turathiana makindu mathaa 3 rami hau ya kiroe iroima geca irathi Ndeia koguo na sukari ungira geca kana mutunduka-ini ni ukugwirwo na nduthi akiri kindu ndagika 20 uke wa Ngigi uke Gikuni uke Sabesi na twerirwo rami icio tene muno no Ngai ari okuo na twi ni aturaga tuona riu no irekirwo na ndeguire ari na kamubango we kuu nduka-ini gwikirwo kabro guthakare muno no igwe itura ritu no rirakura ni tene tutirae na matatu
matatu riu ngithina hau nduka-ini rucini ni matatu ta igana rimwe ciumite wa Ngigi na riu nyumite Nairobi ngere yakwa nyume muto ngere wa Ngigi ngere ya Rukuri ona hindi ratigire ngari wa Ngigi wathia na matatu maguru 7 kilometers ungirwa mwiri wakwa no exercise ihingurite muno Tilisi ikahinguka hau kwa kindu kiria gitukenetie ni speculation ya migunda ithi tondu riu migunda yothe gutiri kundu tangĩikara gutiri kundu kinya Murang'a ndũgĩtinda ũkiuga atĩ Rami umenye Ndeia nikuo kwari thutha Ndeia kwĩ Rami na kwĩna reri ũhoro ũcio ũkĩrwa magegania mũno atĩ no ume Nairobi ucukĩre nacu na ũthi gwaku mũciĩ atĩ ũrĩ wa ODM nginya thaa ici atĩrĩrĩ kana ũroimire ũngĩthoma kĩrĩkanĩro wega rĩ tiga nĩ noti tweheragia rĩ andũ makuaga marĩ a mĩaka 90 900 ikĩrengwo rĩu ciĩ 90 na nĩ ũrora Raila na 78 arĩ ona ngabu ya gwathana ningĩ ũngĩrora Afrika atongoria arĩa marathana they are between 75 and 80 na nĩ atigĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno na Ngai ũngĩona agĩgũtiga arĩ ona gĩtũmi gĩaku ona athuri acio marahagũrwo West Africa hakuhĩ andũ 8 maingatĩtwo mũno marerwo matira represent wĩbu kũu na no yume tarĩu ndũngiuga atĩ nĩ ũkwendia mũgũnda waku kana ũrĩa ũgaĩirwo tũguka wanyu no wa mĩaka 80 ũgũkua nĩ ũĩ gwitũ cinyuagwo na mĩaka ĩno cinyuagwo na mĩaka 2 koguo twambe tũhe ũkũrũ gĩtĩo hau na purpose koguo we ũmũsupportaga tondũ wona nĩ agathana kana wĩ ODM nĩkĩ nĩ maũndũ marĩa akoragwo namo ndimendete mangonie ti ũndũ nĩ agathana aca ona andũ aingĩ maikaraga maicarĩ over 90% matihingagia maũndũ mao marĩa magĩrĩire wota kũigua mũgũcemania na mũthuri na hau ngaro wa mĩaka 80 mũrie wambũgu auma kũgwetha mbeca ta harĩ handũ ikũithĩtwo nona nĩ wa mĩaka 80 na ndarĩ aciona no nĩ arathi gwetha mbeca koguo ndũngiuga atĩ ngoretwo ODM atĩ nĩ tũgathana ithuĩ o Raila agwa gĩthurano nĩ tũmenyaga he kĩndũ tuona kuma 1997 hĩndĩ ya PPG cigĩũka manja cigĩũka no amũsupportaga 1997 tigwa kĩingĩrire ndajire kũmũsupport 2007 na nĩ nyonaga maciaro make tarĩu hena maciaro twetereire nĩ ũrona ABC nĩ gũthondekwo ũrĩa yagĩrĩire na gũtuĩke ciama cirute commissioners no kaũndũ thĩinĩ wa democracy na harĩ ũndũ ũngĩ aroigĩte gĩthurano gĩa Kiambu gĩgatangathirwo Kiambu na no ũndũ nĩgetha ũici ũgathiĩ wĩkĩte atĩa ũnyihĩte ona baba wanyu akĩmũthomithia rĩ nĩrĩa mwĩrĩte nĩ ageka kĩgerio nĩ inyuĩ ndagũthomithia nĩ inyuĩ ndagũthomithia na ndigũkĩenda kwaria mũno ngwĩrĩtwo ngeithanie ndakĩra already ũguo merwo nĩ cakĩnuthia mũndũ wothe ũiguaga Gĩkũyũ aigue ndeto iria tũkwaria tondũ nĩcio ciĩ bũrũri-inĩ no horo wa mĩaka rĩ na nĩ wega gũtunyerwo rĩ tũgĩthoma political science degree ndekĩte ya mbere rĩ nĩ twastandaga nĩ twathuthuragia mĩaka ya wathani ya the global south nĩ kuga Africa na developing nations mĩaka ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere tũkona atĩrĩrĩ the developed nation mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere mũno rĩ nĩ maikaraga mũno magĩkahe mũndũ mũnini kanya ga gwathana tondũ nĩ makoragwo mahete gĩtĩo ũkũrũ na thaa ici rĩ bũrũri ũrĩa wĩ hinya mũno gũkũ thĩ gũtikĩ mũndũ ta kĩũĩ nĩ America rĩ mũthuri ũrĩa arathana kuo rĩ nĩ ararũgama mwaka ũyũ ũroka 2024 nĩ arathiĩ tamu ya kerĩ na agũkorwo akĩrũgama na mĩaka 82 thaa ici na 81 ũguo 82 Joe Biden is going to be 82 next year na nĩ is rerunning nĩ aretha gĩtĩ rĩa mũico tondũ nĩwe president nĩ arenda kũrĩkia mĩaka yake ũngĩthiĩ wone mũthamaki ũrĩa arathana Ngeretha wĩtagwo King Charles III ena mĩaka 87 sorry 77 there na rĩu ũcio ndakauma hau ũcio akarutwo hau nĩ gũkua tondũ gũtigĩkaga gĩthurano is a monarch kĩu gũtigĩkaga gĩthurano prime minister wa Malaysia bũrũri ũrĩa ũthiĩte mũno thaa ici ena mĩaka tara ũmwe kerĩ gatatũ ena mĩaka 9
96 na niko herareheria last year aratigera mwanake munini witagwo Hassan turiga atiriri tugika study yo ri mabũrũri marĩa mathiĩte mũno nĩ marĩ na gĩtĩo na mĩaka no nĩ kũgĩa once nĩ harĩ gwathurwo mũndũ mũnini ta Obama nĩ athurirwo ena mĩaka mĩnini mũno gwĩciria athurirwo ena 39 or 40 which is okay no mauma hau rĩ macokire magĩthura mũthuri ũngĩ warĩ mũkũrũ mũno ena mĩaka 75 mũthuri wetagwo Donald Trump. He was very old, 76 years. Tugithoma rĩ na kaũndũ ingĩenda kwĩra andũ tugithoma rĩ tugithoma maũndũ metagwo governance in Africa he kaũndũ tũgire tũkiuga atĩrĩrĩ the presidential age for Africans ngore heki goke is 74 mean grade yekwo ya mĩaka nĩ kũrĩ mũndũ gũthurwo tarũ nĩ kũrĩ president ũrĩa rathana mũno the youngest president Africa nĩ kamwana ka jeshi karathana bũrũri wetagwo the land of the upright men kana Burkina kũrĩa Burkina Faso Ouagadougou kamwana ka mĩaka 34 he is a captain tugithoma twagwetaga Ouagadougou no gĩthoma Ouagadougou kena mĩaka 34 nake mũndũ ũrĩa mũkũrũ mũno urathana Africa tha ici ri ni president wa Cameroon ena meka 91 Paul Biya ugika 91 plus 34 that is 125 ugigania na igiri ni 64 koguo ri mathabu maria mekagwo ni uguo mundu gukura ti kure mundu gwathana na andu aria akuru ri mundu mukuru ni hekaga gitio na nikio na nginya matura-ini athuri ni mari gitio ndurire ici ingi ciothe ciathagwo ni athuri na ndiga giti gia guthurwo andu mathikiririe wega athuri ni makoragwo na uigirĩrĩki munene mũno tondu muthuri ni onete maingĩ na ni akoretwo agika mathabu na akarora maundu akona kurathi koguo miaka ya gwathana Raila ari onayo no wega twire andu uguo nguri hetiriri mariri korwo consistent yes no gakorwo imwihokeku ugika undu na maundu maria ureka taru no ngithi andu a Premier League ena of 120 years na nĩ kũrĩ timu ĩtarĩ yahota no marĩ na supporters kama icori uhoro wa andũ arĩa mararutwo rĩ thon ndaigua ngwenda gũgũtunyarwa na maũndũ merĩ wa mbere ndagũtunya uhoro wa mĩaka andũ matirora na gwathana mũndũ mũkũrũ Museveni nĩ mũĩ mĩaka yake na nĩ mũĩ mĩaka ya president wa Egypt nĩ mũĩ mĩaka ya king wa Morocco in short gakeri kauma kegie uhoro wa andũ arĩa mararutwo nderito nĩ agweta kaũndũ ka andũ marakũrwo na gũkũ ta magego andũ arĩa marakũrwo na gũkũ democracy nĩ ũrona ĩkĩgĩa na mabũrũri mũgwanja Niger Morocco Mali bũrũri wa Gabon bũrũri wa Guinea bũrũri wa Niger kĩrĩa kĩratũma kũndũ kũu gũthiĩ ũguo kũrathiĩ rĩ nĩ maũndũ maingĩ no kamwe kaho rĩ nĩ karĩa karekĩkire last week mũndũ ũrathana kũrĩa Niger harĩ kaũndũ arekire gabata mũno na nĩko kararakaria andũ arĩa marathiĩ kuga no na thirikari ici ciethirwo nĩ tũgũcitunya mahinya bũrũri wa Faranja ukoretwo ukienja uranium kũrĩa Niger ukagura uranium bũrũri ũcio mang'otore manana 8 cents yes mang'otore manana magacoka makoya magathie makendia 200 euros uguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ketweherie euro na tweherie tuge na ciringi citũ tuge dollar ate kilo tuge ati mũthũngũ agoka gwitũ kĩgumo akoya kahũa kilo ĩmwe akagura mang'otore manana agacoka agathie guka Nairobi agakendia ciringi 200 kuma mang'otore manana ginya ciringi 200 na ekete uguo miaka ya agu aria manakorwo kuo kuma ndio mwĩgatĩria tũiria gethete uguo andũ makoiga atĩrĩrĩ mekaga atĩrĩrĩ no kurathurwo Michael Jenga eni mutikimwethe Michael Jenga na mutumia wake na twana twao na nyina na andũ arĩa maciaranĩirwo mambe maheo kĩrĩma bũrũri wa Faranja kũndũ in the mountains mwakirwo kũndũ igũrũ mũno mucoke mureherwo kiharo na muheo ndege mucoke muheo nyumba Paris mucoke muheo citizenship mwirwo inyui you are as good as Frenchmen ukai mwikarage guku tigana ina thini na andu aria angi rigo ndocio matikoria mukigurirwo naturalization kana assimilation that's what they did French riu ri andu aria thini magathi na mbere na guthina mathura mundu ri akagurwo jeshi gakinya igeka mathabu ekoiga atiriri muthini agutura amonyokaga mugongo ni mai makahua na kahua kugatika muteithia macani maturia maguru matumia na arthritis no ndakamarira na aria maragiria mariari metagwo zaki kinuthio mena gicini tumathuraga makinya kuria ri handu hako ina rwimbo ruria to makinyirie ri makage rwimbo rwa mugeni mwago witu no rire thi rwimbo rwa mugeni tukiroina tukiriganirwo ni ruria rwari rwitu matigwathana ringi tuguciruta ciri kanua that is a problem in francophone
countries na mutire murona maundu mukuona maundu mau makinya anglophone countries. Anglophone ni kuga mabũrũri maria macolonizirwo ni muthungu Mũngeretha maria macolonizirwo ni Faranja ni kugwa maragwa na to guku ginya Haiti is going down. Mabũrũri mangĩ metagwo na gũkũ South America ni magũire tondu wa gukorwo muikaraga hau handu ha guteithia andu mugeteithia handu ha kurehe indo iria cikuragia bũrũri cituteithia ciraguna ageni athungu magatura moka guku na inyu no makari no kunora muranora murakinya mukengea maguta makainaina tondu murite mukanyua mukariganirwo ni mahindi maria marathĩnia andu aitu. Asante twenda kuingira no igo hau wagweta ha kahwa gaitu kindu gigwitwo macani maitu kindu gigwitwo iria makandamia nderehaga njamba ya wira uhoro haha mundu urangetheire makandamia na ndogo akwa rugagitunia twina aca tugicihura na nyondo haria ringi kamwe kaguthaga gathie na no iringero na nyundo engio turenda guthurima ni mwaka ũmwe in fact tugakinya wega kenderere muthenya wa rucio mwaka ũmwe kuma riria thirikari ya Kenya Kwanza yehitithirio no tuge maundu maingi no tukorwo tukiurania maundu maingi no gicini gatwanjiririe kiuria kiria kiroka thiini wa meciria makwa ni korwo inyuĩ nĩ inyuĩ mwanengeirwo thirikari ri mungirehegega kweri gukira thirikari ĩno ya Kenya Kwanza no tereke tumirore tereke tumithurime na maundu maria yikite no njuge tungirehega no tutiahotire ri ndungihota kuuga kuria turi no ni thirikari ya Kenya Kwanza thĩinĩ wa max 10 nĩ ngũmĩhe na inya icio muno cie security tondu na gũkũ Baringo tiganĩra mu mbara ĩracokire ya Itoi na gũkũ Baringo nĩ kũhorerete kũu nĩ point ciao ciũrĩte waba for harĩ 10 kana 40% harĩ 10 harĩ 10 ndamahe inya okay koguo ithathatũ matirĩ nacio na thirikari ya Kenya Kwanza ndũngiuga maundu maria ikite ni muonekete muno tondu nie mathikiriria muno ri makorwo magibanga tau murari kwa deputy president aroiga ni athi kurubia koguo no gubanga arabanga twathikiria mutongoria wa bururi akoiga tukinina meri 6 ni tugukorwo twina mutungi wa gasi wa ciringi 300 tukinina meri 6 irio ni gukorwo ikiuma ngara na kuraru tukinina meri 6 githomo ni gigukorwo giatuika gia buri he maundu maingi muno twetereire o hari cinya ndiramuheri budget ino irari kuo ri ndiari yake na tugagitikira ni mutongoria wa bururi na gutiri githurano ki hakuhi koguo mwaka uyu turanjirie uyu wa thirikari ungigatuika ni uguthira thutha wa mieri 12 thirikari ino ikorwo itekite maundu maria eranire ni igakorwo igwite muno au tugiuka affordable housing he kundu ndiathi ngimikocoaga he kundu ndiraigua moiga ati my boma iria mundu ari registerga nyumba nayo boma yangu ati ni woima Mombatha no ukeri muru uyurio nyumba gutuike ni yaku ngakiuria atiriri tuno kari muru muri andu 500 ri matari ari muru ri mwagura nyumba icio ciothe ri ithuire muru twateithika naki but constitution geci kiuga I can live anywhere katiba irajira atiriri katiba irajira atiriri we urarega guthie we urarega kuma uthie bondo nike uthie wiyurie ko yari ohoro affordable housing nicio ndari ohoro iroiga mundu ni cia andu aria hinyiririku ti cia andu othe hau unyite andu aria hinyiririku affordable housing cirakuona thogora wa thi jenga woima Mombatha woka Limuru wagura nyumba na Limuru kwina andu matehotete na no marihe nyumba icio koguo priority ni rorwo muno Hakio ndio oragia ati ona ndera kuria muhecimu wa gwitu wetu ni uthiuruka muno tuku kiuma macaka yari na
wona irabu cia hingwo gutiri andu nja gutiri mundu Limuru uraraga nja ri warega guthii mucirire Limuru ndikwenda nyumba niki mwire president nyumba ni cia kuona iro ni cia kuona Nairobi guku Limuru kindu kiria gituhatiriirie ni irathi cia ciana kwa nyumba ra ciara andu ndu guciara ni continuous we warega andu mari oni koguo githomo nikio kirarongoreria tau ndathi ngecari ni njigua andu makiuga atiriri ona mwanaka wanjirite athi no menereria na Brandon ngimuria aruta turanginengerwo billion 50 ngimuria bina mani mukanengerwo billion 50 he ciranirwo hindi ya kambini na ni iremete tari mundu akombera ucirigi muthenya uria Hasura Fadi ajirie gukombererwo mbeca na akorire andu maiyurite kirabu ajiraga uko ni nyua he umwe ona munyaka ni kunywa ithanyua ni mangiangurire mbeca ciumire ku turaringo macio tuiga tuitingigika unduri twike atia tucinyue korwo ni manyitagwo na ngurubu maka identify uyu aruta wira muna uyu aruta wira muna andu ni mangiteithikite gicagi na makahota gwika maundu maria magirire no haria Kenya Kwanza yoire thirikari muturire nduri wacenjia na waihura ni ngwiraga tu ni nyona tugatuika contractor ona hindi yo murari na president kuria sagana andu moragia atiri uyu no SK macaria iwarora mwiri ucio ukono hana wa SK acha ni uraiguire ni uria ni uraiguire mandi na uru ni kwandikithiria wega ati umite haha mundu ugikoretwo na deputy president na president ri ona angikiona wira na ku anyway mora yaka ni wacha mani wara media mora ona ni watu ona kira kuporagia na watu makiure uri ari kari we mwene kuri bada kugatiriri 5 years back kini huthagira maguta matawa na wira uria ndutaga kinuthia maguta moimaga ciringi 28 na thumuni lita imwe umuthi uyu meigana ria 75 lita ujire mundu uri uruga na maguta na ni waingiri ngwiraga ona ungiona kirori gia super kirugamite handu heuri na kia maguta matawa ri ndukanoe super kia maguta matawa meguthira mbere ni mahuthagirwo muno tu nimo marugaga nimo monaga nimo mathomithagia ciana na gukururo me wira muingi muno riu tajira atiriri mundu utongereirwo mbeca ri ni abarego 1.5% ya nyumba takona arego insurance fund na rĩngĩ andũ agĩcagi nĩwona matirwaraga ona manine mĩaka 30 nĩwona ta gũthiaga thibitarĩ andũ marwaraga manginya mĩaka 70 na andũ acio mbeca icio mararengwo rĩ itikamateithia itikamatũmĩkĩra mekũrwo mena thĩna mũingĩ mũno tondũ nĩ marongereirwo maũndũ maingĩ mũno mateharĩirie nonire maguta petrol nĩ yongereirwo diesel nĩ yongereirwo na gũkũ icagi-inĩ kũndũ tũtathiaga tariu ekinuthia na kuhura gweta tundu thiaga ri kinyona umenye tumikawa to mandathi turia twariho turiho no utathiaga andu acio mena kuuri right now mena thina muingi muno tunmo maica ni mongerekeire mundu ucio arathi guthia kiro 2 cia mukebe haria thogoro uria ararihio ni tawa kugura mutu nduka-ini koguo kwina thina muingi muno thirikari nigira rorire andu aya mena guku thi kana erore Kenya mere atiriri mwaka uyu wa mbere na wa keri ni twa muhe grace period mwambe mwifange na ithuĩ twifange no muthenya muna ni tukongerera kina no turi hau ri magoti mongereirwo ri magirirwo guteithia mundu tondu riu ngiuma hothi ruraya ni githomo no ũgima wa mwĩrĩ na nyũmba maheagwo nĩ thirikari no wathi harĩa igoti-inĩ marĩhagio between 20 and 30%. No mbeca ciao nĩ irutaga wĩra ĩtondũ rĩu nĩ ũheirwo nyũmba nĩ thirikari thibitarĩ wathiĩ nĩ maicita ũrutaga wĩra thibitarĩ anjĩra athũngũ matũraga kũu ona akororani akatonya thibitarĩ tondũ ndareka thĩa ndararĩhio no gũkũ ona
wona warĩhio insurance fund warĩha warengwo mũcara kaĩ wathiĩ thibitarĩ harĩa haitũ tigoni kaĩ harĩa mbeca ũrĩrutaĩ koguo mũndũ andũ nĩ ahatĩrĩrĩku ina wĩ atĩ maũndũ mothe marahe thirikari maracoka magacokerio na nĩ ũrona mũnene wa bũrũri aroiga wega mũno magoti marĩa arekĩra nĩ ekuono ũrĩa areka ndarenda kwaria mũno nĩguo aroiga no ndakinyĩte hau hakuga ndĩreka tondũ we aroiga nĩ arabanga akinyia namba kenda ndiũĩ nĩ atĩ agoka tondũ nĩ oigĩte maita ke nĩ arabanga na tũgũcoka tũraĩ nawe gĩci-inĩ gũkũ rĩ nĩ ũgũtwĩra tondũ mũnene waku nĩo maragĩathanaga na Uhuru wa Kenyatta rĩ trilioni 9 maratwarire kũ mũtu woimaga atĩa maguta ma ngari maumaga atĩa cost of living rĩ tondũ na no wacoka wongerera oiga ĩno narĩ budget ya Uhuru wa Kenyatta ya kerĩ nĩ hĩndĩ ya kwambĩrĩria niona gwamba gũcokerio ro rĩu kĩu nyitĩra gwamba gũcokerio briefly waitũra ũngĩ waihũra ũngĩhe lift kuma kwanyu Nyĩrĩ ũthiĩ ũngĩrũgamagio nĩ borithi ngari ndĩ na insurance taĩri nĩ thiru kaĩ niĩ ndiagĩrĩirwo gũcokia kĩũria niĩ ndĩ wa lift he handũ ũrairagaĩirwo thirikari rĩu icio nĩ tũgũcokia tondũ tũkwendaga nĩguo rĩrĩ ũrĩa tũcokeria kana Raila Odinga na Azimio nĩ mangĩarĩ a better alternative so kĩu nĩkĩo kĩũria the conversation njenga ĩrĩa ĩkũrĩa nĩ atĩrĩrĩ nĩ madarahota manĩarĩ no rĩrĩ wathe a better alternative na kĩndũ kĩmwe mahũragwo mũno rĩ ndenda gũkũhithia nĩguo rĩcoka kwagĩa na nominations cia ODM rĩ athurire mwarĩ mũratagu nĩguo Kalonzo nake agĩthuma mũriũ no wega rĩu kũrĩa atĩrĩrĩ agĩkorwo kuoga mĩeke mathura ciana ciao rĩ ĩkorwo nĩ opportunity cia thirikari wa gũkorwo mangĩihũrĩirie family ciao thĩinĩ wa cabinet kĩu nakĩo rĩ kwendaga gũgũtigĩrũria ketũke kũrĩwe hĩndũ thĩinĩ wa PNU okani secretary kuna ule mwana to turenda kuiga tuigite thirikari ya Kenya Kwanza kuoria rĩu twamerora tondu inyu mune mwena wa mũng'ethanĩro ukirora ũguo tondu warĩ thĩinĩ wa thirikari rĩu na ningĩ rĩu tondu ũkĩrĩ cukuru rĩ ndũkĩrĩ kĩama-inĩ mũno Azimio rĩ nĩ ngĩrarĩ a better alternative ukirora rĩu ũrĩa kũrekwo thaa ici rĩ korwo na nĩ ũĩ twagũtũmĩte we kwaje we the minister mũna mwaka ũgĩthira no twamuona kũndũ akĩrengwo ndwara nao kerega gũka nĩma ndio ũguo ajĩrĩ nĩ kũhũrĩra na ngĩmũhe namba no ndakũhũrĩire hau nĩma na tũtiamwethaga to mũtheka atwĩre bara kũrĩa ikinyĩte nĩkĩo tũraria ũguo was the a better alternative okay there's a very good question nĩngũigwĩte njenga kĩgeria kũũria kĩũria kĩu mũthuri ũrĩa kana koneo mekuo gũgĩthiĩte no nĩ nyendaga rĩrĩ andũ ta ithuĩ twaragia mũno rĩ nĩ twa-attractaga andũ mangĩtũmena raithi na nĩkĩo nyendaga rĩrĩ ngĩaria rĩ ngenjera kĩhoto mũrimũriku mũno nĩguo na huho cia rũmena rĩ kana huho cia njuko cingĩgũkora rĩ nĩ ũkwĩrũgamia na kĩhoto tondũ gĩkorwo kiuga atĩrĩrĩ kĩhoto gĩtembũraga rũga rũtunge kĩu nĩ gĩkũyũ tiga andũ moyete kĩhoto kĩunagota mũgete icio nĩ thimo cia kawaida no nĩ kũrĩ thimo gũka na iria international iria hithe mũno cikoragwo ci cia athuri arĩa manyuĩte miuma acha kĩhoto rĩ gĩtembũraga rũga rũtunge kĩu tenge koyo kĩritũ mũno atĩ rũga rũngĩtungwo arĩa moĩ rũga nĩ rũtũ rũngĩtungwo rũtiatembũragwo hatarĩ kĩhoto tondũ nĩ rũtungirwo ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa nyendaga kwaria haha rĩ no nyende ngatuĩrwo na kĩhoto ndigatuĩrwo na kũmenwo ndigatuĩrwo na kwĩrwo nĩ ũthũire ng'ania no na nĩkĩo ndĩrenda gũcokia kĩũria kĩu mworia mwaka nĩ wathira thirikari ĩno rĩ amĩhe 4% nĩ ngũkũhe 4% ciakwa no ndigũkũhe itarĩkĩtie nĩguo ngoro ndenjera kĩhoto ũngĩambĩrĩria na maka acha ndambĩrĩria ũguo nĩ ta kũmaka kĩgeranio mwarimũ wa kwĩra atĩrĩ njenga mathabu mau weka wĩna 34 na ndaramaka rĩ ũcio githĩ mwarimũ ũkũmenete no angĩthia make acoke akũnengere rĩ nĩ ũkuona harĩa ũgũire ikuo cie rĩu rĩ president wa mbere wa bũrũri ũyũ rĩ arĩ mũthũngũ wetagwo Queen Elizabeth II nathanire Kenya mĩaka kuma 1920 nginya 1964 nĩwe warĩ president tondũ 1963 tũtiarĩ na president tũtarĩ na prime minister
mutumia ucio ri miaka yo athanire miaka 44 ni acokire kiongererwo miaka ingi 15 ni muthamaki wa mbere mundu muiru wetagwo Jomo Kenyatta agicoka akioererwo miaka ingi 24 ni muthamaki ungi wetagwo Daniel Toroitich arap Moi Moi athii ni atigeire Kibaki agitigira Uhuru agitigira mundu wetirwo Ruto riu ri mwaka wa mbere wa thirikari ino andu marathurire ya Ruto ri ingiringithanio na thirikari iria ciari thutha wake ri na maundu maria ikite kana etekite ri no ihote kuonekana kihoto na no ihote kwararamia ritho ukimurora ugeherio muharaini wa miaka yo wigwa haha ri wonio iria ni thirikari ya muthungu yathire uguo ya Jomo Kenyatta yathire uguo ya Moi igithio uguo ya Uhuru irathire uguo na Kibaki irio ni riu hindi ni kuonana kihoto na ugeta muthuri ri ni ndona uria ekire no uria ekire no uria ekire na riu ndamaringithania ri ndeciria uria wekire o ni ekire o mwaka ni umwe hekigo tuhuthagira muno gitagwo 100 days in office na kio kihuthika muno no ahuthiria ke matikiwi ati mungikahe wathani miaka iria itano ndiretha thiko cia mbere igana rimwe ni ngamwikira undu muna 100 days mantra yaumanire na hindi bururi wathinite no kaga mwihoko no gathira muno thutha wa bara ya mbere ya thi yathira ya the world war first bururi wetagwo America the ikigia na great depression economy rigithuka maisha ma andu magithira mawira magithira anake makiuragirwo bara ine ya thi bururi ukiaga mwihoko atumia makiuragirwo athuri magitigwo mendigwa magitigwo matari ciana gutire gia kuria makambuni na maguire nyumba iria maraikaraga America ni cihurirwo na bomu ni guthukire thi yothe gutire na economy he muthuri warugamire giti wetagwo Franklin Delano Roosevelt the 32nd president of America akirugama akira andu ni ta governor wa New York ni gutiga wira uyu wa governor na ndenda guka gutuika president akinominatwo ni kiama kia Democratic Party na by the way is good for history kwirado president ucio nowe wathanire more than 2 terms America athanire ginya agikua aikarire giti ni polio 1951 aikarire giti ni guthurwo ni andu na kumwenda agithurwo maita makiria ma maria makoragwo ho America yakiuga no ginya tucenjia watho makirehe 13th amendment ya kuga ndungi serve more than 2 terms and term we mwe kana we mwe muthuri ucio athurirwo miaka yothe tondu niwe warehire maundu maria gukwira maria athimirwo namo magitwo the new deal aya megukundego makiuga the plan aumire na kiundu gitagwo the deal tondu amerire thiko ciakwa cia mbere igana rimwe ningumekira no na tondu andu nimaharite na magatemburwo ni thina oyo thamaki gutiari bunge by the way congress yari rutha mwaka mugima 1933 yari soke 1934 akimera moke tondu bururi ni uramwita the emergency of the nation cannot wait ukai bururi ni guthira rathira America ukai tuthondeke moka ri mathondekire mawatho 17 laws magicoka magithondeka 77 policies immediately bururi ukiambiriria go take shape mawira makiambiriria kuoneka mawatho maria mahitukirio kambuni cikiambiriria ugwitikira guthondeka indo markets cikiambiriria kwambia gwethwo nanja umenye ru hindi iyo ne guo second world war ambiririe kuingira gukigia market agicoka keheria magoti agicoka kiambiriria kurehe atumia na athuri aria kuru makiambiriria kurehwo maundu-ini ma kuheagwo mbeca cia kumateithĩrĩria ukuru-ini akiriform health care social scheme cikiambiriria muthuri ucio ri thiko igana rimwe ne wasipopularize guku thi maundu maria ekire ndamwira matumire athuro mekena ni tucoke guku gwitu Kenya niguo riu njeheria thungu ndakuhe context Kenya ri 100 day office cia mbere cia gwetirwo ni muthuri wetagwo Mwai Kibaki gutiri mundu ngi wagwete horo wa thiko igana na Mwai wa Kibaki ri oire bururi wa Kenya uhana uri America yahanaga the days of great depression agikora bururi wale muthiru andu matiendaga kuigua horo wa Moi andu matiendaga kuigua horo wa Kanu andu matiendaga kuigua kahua gathirete gagathie gutiare githomo thina wa ihoire Kenya mathai-ini jaruo-ini gikuyu-ini ikamba-ini gutire kundu gutari thina mundu wetirwo Kibaki akiuga thiko ciakwa cia mbere igana ningamuninira uria uramuthinia na ningamwikira maundu maingi makumuruta kinyararo-ini gia guthinika Kibaki ri thiko igana cia mbere ri ni undu uriku wekire ekire kaundu kamwe tu karia ginya mundu utamuthurite wathurite Uhuru Kenyatta hindi iyo
wetikirire ati uyu ni muthamaki urari na kioneki ki uria angika na murari guku ni na njega tuteithikire na ndiri tona nyu muteithikire ni kaundu kau wekire no hiwe ni kagunire ciana Kibaki athondekire kindu gitagwo free primary education thiko ya 57 the day augete igana no thiko ya 50 na mugwanja agitangatha bururi ukinaina tariu ri ithuĩ twaingatagĩrwo tũramu na deski kũrĩ indo cia tũma maitũ wa mbũi aigua nĩ ũkũingatwo akarĩra deski atwathiĩ fo nĩ wahĩtũka fo no arikana ũkiuma thiri kĩgeranio kĩa mũico ũrĩa twaragwo raini namba ĩmwe ũgacoka mwarimũ agoka ũguo atĩ harĩa agũikia gĩoko acio nĩ macokera no arikana maũndũ mau makoragwo thukuru ũkona mwarimũ ũguo agĩthiĩ kuoya gĩoko ũguo kagamba ũrenda kũhĩtũka mũno ndũkarengererwo ũcokere rĩu rĩ nĩ twaingatagwo nĩ ũndũ wa deski tũkaingatwo nĩ tũramu tũkaingatwo nĩ coka tũkaingatwo nĩ maũndũ maitũ tũraka tũingatagwo tau tani ndaingatagwo mũno ndatũranyingatagwo tamu ng'ima nĩ ngũingatwo mweri ngathiĩ gũthũkũma gwetha gũthandũra mbembe na kũhata mahuti ngaikĩria ng'ombe ciene akĩrehe gĩthomo gĩa tũhũ aciari makiuga nĩ maheni it is not possible by the way vice president na president wa America hĩndĩ ĩyo George Bush na Pope makiuka Kenya makiuga this one is unprecedented tutigeretikagia ati bururi ta wa Kenya githomo gia tuhu no giuke mbeca ikuma ku World Bank iguka ngwenda kuga atiriri president agiathana thiko ciake igana rimwe kana mwaka wa mbere ni odivinaga philosophy ya kana ni akahota wira kana ndakahota wira president mwaka wake wa mbere maundu maria ageka miakena akoragwo ambiriirie na akara mithingi mwaka wa mbere wa mundu wetirwo Uhuru Kenyatta arehire kaundu atumia the othe makioe moko ito no gatuge meka mundu within 1 year ni atakoragwo ekite wa gucenjia society ndimwirire wa mbere Kenyatta uria ekire ndamwira uria Kibaki ekire Uhuru Kenyatta aingira oigire gutire mutumia ndona moi ekire ata moi to hatiri uria ekire ni toyu mundu wetirwo uyu gugutaga uretwo Uhuru Kenyatta ri oigire atumia othe magiciara matirirehaga program very popular itagwo Linda Mama toigwira na matu ati atumia matirire ha guciara ni tugithia thibitari na thibitari cia muingi tiga iria cia maragitari rogue mutumia araingiraga na gathani karai gake na tunapitwa ke na tutauro akauma na kana atetetio king'otore na atumia matura marihagio kugia ciana agicoka akioya mutumia wake muthamaki akimwira riu tondu ciana gucierwo ti enough ndikwenda cigakuire micii thondeka program itagwo Beyond Zero ati ciana itigukua atumia maheagwo care ginya tona tugie nyitiro president miaka yake 10 yambiririo ni kaundu kamwe gacenjirie society wi mujaruo urathurite Raila wi mumathai urathurite Raila wi muikamba urathurite Kalonzo ndirenda kumenya ni nie muthamaki uria uraheirwo gite na atumia ginya anyu inyui mutarathurite matirire hagio kugia ciana thirikari ino ri ikuo ri thiko igana cia mbere ciathira 100 na twari na inyune ndarika ni ndokire ndiritu ni ndokire ria mbere ndauma siasa-ini 100 days cia Ruto gutire kiundu giekirwo gikinainia Kenya gigicenjia nobody felt that a new government had come into place rugamira ohanini ndenda tuikerie tugena kimenyithia kia wonjoria andu ingi muno maratwandikira rucini ruru me mitambo-ini to ni tukwenda tukeru tuthuthurie ewe amwega ta wa mundu ya tondu hustler fund githe ndioka before ithiko icio igana rimwe na andu no marakomba guku na ndona ikiria no kirathi ke increasete no makinya ke billion 30 rumena 30 billion kugu ya okay niguo tuke twire atiriri haya tukinyetie haha na nginyagia na riu ri tutanaikĩria ri nginya hau wakinya ri umahete makithi cigana aya ri aya korwo ciano nĩ itũraga ri ni ingetie githurano rucio Magno kena mathio tondu matire out of 10 mena 0.5 surely ithiria murehera maundu maria ndi na ndirikitie no wanjira tuthie kimenyithia ketobe tuikerie jaga ndirikitie Zak watri kaundu kega ya maikia na kia no aya ona kali corona nduri ona ati aya
ndure andu akurumagara ira na kurumagara uhuru na ira nitabarira yake muri reke tuikirie tucoke kaida atari kunene onawe we uratwirora rucini rwo muthe twire maundu maria wonete thirikari igika maundu maria wonete ginyanagia na riu maundu maria ungioya thirikari ino ne ringi koretwo hau kabere ungimahe max cigana hari 10 mere matwandikire hau twandikire igire inyanya niyo namba itu ya SMS twandikire twire we uratwirorera thirikari ino ungikorwo ukimahe max cigana no wenye ndereti ino tuguthie na ona muthenya wa rucio niguo nyingi twiko tukigwa nyingi mwena thirikari naguo tugweta mwana wa thirikari bethe no agithio ni riri Franklin Wambugu ama he 6 out of 10 hey jugula well done mutura muno da no akuria nyeri Franklin asante sana ni gatho nyingi muno etagwo Baba Prince toikerie coke kaida atari kunene ni gatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithu asante sana nyuothe muna twandikira igire inya guku ni kuo riu kigeranio kiramakwo kumakwo guku jenga na ihura please era kinuthia amenye ati Hustler Fund ni tutaithitie muno niguo marauga uyo kauga damahe 0.5 Dratwera ritwari yaku absolutely Zach is talking the truth. They have done nothing to admire. Ni mudo gwitwo James ucio akaga these chaps have done nothing. They have a plan they keep talking about. They however were able to swear in some judges and brought Miguda back home, and in their very anyway I brought in Hustler Fund hesigo kuwara hothera ndito muno tutagicokera kara vision ini Zach ni dama 0.3 out of 10 ushoga kauga napatia UDA 6.5%. Duncan Karwe ni gatho nyingi muno ni duati kuma na Ikuru ni igimahe 4 hari 10 tondu mareheire maundu maingi muno akauga ni mongereire nginya borithi besa, which I think is a very commendable thing. Borithi citu ni koretwo cikarite uru muno gwa kaida kanene muno na marauga no mareteithire maundu mao akauga thiku igana rimwe riu ni mwaka ũmwe hai kimuri mimi nawapatia 5 out of 10 na naomba wanipe time for sure we shall see wapewe time for sure we shall see a change. Joseph aratwira ekuria Juja kuria kwa muthuri munataito gwitwo Kabogo inu mwirega dirigete muthuri ucio oneka andu ageithio muno mena pati wao. Joseph in Juja kauga 7 out of 10 I hereby give government 7 out of 10 negi muno memita ine mundu thara gweta 7 ri jengari tondu ni ngima na ruwa na njokie kauga max ri including murato cio itimo gweta uretwo Franklin jengari Wambugu sorry mundu wothe uragweta percentage beyond 4% beyond kwaria mundu wothe arahe thirikari ino inya hari 10 gukira maundu ni meri okodararia andu omethe-ini makiria. That's all. No, you are accurate. A woman who has benefited from Women Group Fund right now. I own a business, plus we are 10 of us. Nasahi, we even get more than 83. We even get more than 80,000. We have stabilized our job. Ona nimarayo ithu to mahe agirigana na ni ndicitwarite muno Kangari ni ndicitwarite muno Nyeri ni ndicitwarite Meru ni ndicitwarite Kitui ni ndwarite mbeca icio nginya Lamu. Women Enterprise Fund ni idea ya Mwai Kibaki na yari idea acceleration ya women empowerment maundu maya mari kuo ngugaga atiriri thiko igana rimwe cia president wothe nicio ciikiraga meri maundu kare akahota na Kibaki oriria atiriri agika interview nyamu ino Citizen TV akiuria atiriri muthenya umwe Mr. President, do you think even if you did not vie again you have entrenched your legacy as far as FPE is concerned? Kibaki now matuko maria akira mundu gukiaragia na TV matuko ore mathire Kibaki agwire kaundu kamwe gwenda gutigana andu guku aria mekuo aria mari kuo na aria magoka. Kibaki agwire atiriri
my pride kajuga na gikuyu mwitio wakwa munene muno ndagika ino ti tondu ni ndarehe githomo gia tuhu na ti tondu ni ngurehe reforms ingi nyingi cia gukiria na kurehe utonga bururi ni gukorwo andu othe me bururi wa Kenya ni magia na uciaro mweru renewal wene wari muhunjia no njire renewal ni uriukio andu ni magia na uriukio na magia na mwihoko na otheine wao na bururi mwega wa rucio kiugo kiega muno at they have faith and confidence in themselves about the future of Kenya. President urahota kurirukia ngoro cia andu cirari thi. President urahota gucokaniriria andu magia na new imagination. Andu ni marona bururi mwega rucio. Kiu nikio giko kiria president agika agie na legacy ya kuhota gwatha bururi. Andu amatha na tha ici ri igathe na rutori moigire atiriri moka marakoria bururi mutaruku. Marakoria ciringi ngiri 80 bengi milioni 80 bengi. Maracoka makiuga atiriri economy ritarukite rigathira andu morite mawira magathira mabiacara mahingirwo makagwa thitima tutiri urahotana nayo gutiri mundu urahota kugura maguta ma kuria gutiri mundu urahota kugura mutu andu mararagira mariaga rimwe yani andu makiuga woi mai mundu ni iramenya uria ciroiga woi aya ni wathamaki ariega ngai na twaingira undu wa mbere magoti ma maguta tukaiga thi undu wa mbere twaingira tukirikia kwihita mutu ugathie thi undu wa kere tukiria mutikahoya mbeca ringi thibitari dawa turiguraga direct kuma gwi KEMSA igathie thibitari cithiregagira broker he andu makiuga riu ri mugucoka muthurira ira tware bururi ku mundu towe emuoyo mundu towe ni ngai tureheire tukaria tumatwini agoka nake guku mutu mumekura mwihenathie muno andu magithura Ruto mwihoko uria aigireirwo ni andu kiuria ni giki na ndigucokia andu ara maranjindorera maigua ngimahe 0.5 hari 10 mundu othe uranjindorera tha ici haha anjire mwihoko uria andu mari naguo maguta ni mekugwa andu akivikivi mahote gutwarithia thitima ni kugwa niguo nginya andu mahotage kwenjana mahotage gucamura mawe mathambia andu mitwe mahotage kuoya thitima mathie makaruta wira nayo umuthe jamba cia kinyothi ni cia hingire kada cia kivikivi mundu arekira 200 akaremwo ni kuruta wira tondu ndari undu angihota gwika na maguta ma ciringi 200 na mau icio ni njuthi ni nduthi icio ni jeci ile toiga ni jeci turenda gwaka mutu Uhuru ni ukunjuritie Uhuru akiuma atigire mutu 214 andu acio makiuga matira waigo mutu radio 200 tukacokia igana rimwe niguo muriguraga mutu jamba citu ni mwajigua andu makoiga ini umuthe mutu ni 240 gutiagire renewal ugo niguo ndirageria kwira andu gutiagire na renewal kiundu gia gwitira hasura fatia muraga na haha ri mamu wanyu ni akombete njenga ndio ndamuria no ndagire mo gukorwo atari nao mamu wanyu akombe nikio reka citizen we mamu wanyu in short turoga atiriri it was not a program ya taithiria andu universally uria ndakwira ya Kibaki auga githomwo nginya itonga ciana cio cia thomeire ho urai Uhuru oya gifti oiga linda mama atumia maciere matakuriha nginya mundu othe tathurite Uhuru ciana atimui magiciara ndoiga atiriri a president's legacy thiko igana rimwe kana mwaka ni kiundu gikuhutia nginya aria matari yake hasura fadi no turari horo wayo ri andu moire 500 makoya ngiri makiuga mathie kwirira cirare mbeca cia kurugamirira kura cia UDA giario horo wa renewal ya bururi mbeca icio ciete hasura fadi ngai ni mwega ni kuri mundu taithikite uguo mundu mwega na mundu mwega utaithikite na hasra fadi na ngirataithikira na mbeca ingi nyingi nginya ciekuo cia yuthi no andu aingi especially jeshi nini moire mbeca icio magithie kunyua mundu arutaga ngiri imwe agathie kagura njohi uguo akwira mari mahitia mao turoiga atiriri mbeca icio ri mundu athie aruta ri tondu niguo riri na no twaguthikiriria mari mahitia mariri tukerereza niguo tutwike more objective na weheri emotions hanini that's a dina emotion niguo tuhota gucira tondu riri urare CS niwe mwanake twatwarire cukuru ndarare hona kendo wetha kana ngarehio ndirareha tatiritu uguo niguo njega ndari horo wa mundu wothe ona nginya anybody nona guku mundu wothe waruta wira guku wina mwana ura qualified university ndanareha wetha kana tukarehi ugatare arareha no ndauga atiriri for now ni horo wa rucio ndiui undu tari kuhende yanyu ucio ni undu umwe tukeri wagweta uhoro wigi hasara fund na amiraria muno no ndo marakomba wetha ka mundu aguthie kuria kana akaraciere
yarakomba tia sura bandu kirajia kana ngirimo gitorera ndio marakinya ngirira by the way hari mundu rari hawega wa mwega ta muru we bro na kwa price marakinya kinya 20000 no wa mwega ta muru it will depend no ora tota isi ni chita ufuliza ka chita wote you know you are appraisal mobile banking no gwethiaga no kwerwa te ndonarikana bataraitha tondu hingi nduremaga nini maga okay ona he mundu ndona aranja muthuri ucio nderega mutie ithuĩ bataraitha turamigura ndamiona bataraitha bataraitha o hari uria ithuĩ mwere by the way no hari itagiri tondu niguo heka rithiti cifu ni okete wa kuria gwitu tukiihuria na nginyita message no hari itahotire ngiona thekane kwa raihandithia kigiri reke tukihoro ari uhoro wa mutu tondu ngwenda ningi ona ithuĩ niguo tutuike very objective subsidy maroiga atiriri subsidy yari hagwo njenga ikaiwo kario ni arume makirugamia uhoro wigie standardization kugu uhoro wigie magutanio gutwira uhoro wigie na mathire kwatuika farafara mwakire o ne akagafara farera kagwo ati na milioni anga njenga ta bilioni imwe tau kwa muhiano no twende kumenya the valuation ya ta express highway for a kilometer how much ifati kwa konta super highway farafara ri yakagwo na mbeca cigana gatwikaga it was madre kuongererwo well we don't know we are not expert na njenga kugu mathire maya namo ma trillion kenda ri niguo utwire na muri mabatie gwikwo audit kamuco niguo utucokererie ri maruga ri rita ria mbere county ni irarihirwo mbeca ciao uria magirire this year whether kana ni mahotete ku absorb 15 billion ri ucio ni thena auto ringi no akora ringi nake mundu ringi ri ndaramenyo horo wa mihuthirire wa mbeca thini wa account so wa mwega ta wa mundu witu ri thizaiya no riri kwina maundu ngiuga atiriri na thirikari ikoragwo iri mai iri is continuous ndukuna kwina mahitia maharia nayo renda kurigana tumitaga selective amnesia ona ndenda atiriri to ngirie guikeria ciuri cio no iguria cioka wende nacio mutwe cithagumie oguo cioka ngona ka muthuri uyu ri tukumuriti weri twakurie kiuria very personal anene akure kuoneka kiama kia waipare aheire murio nake munene wakure kia yara ya kihemwari now to exemplify ati njenga kugate we atiega no riri aikorwo wona kamweke karia njenga wona wahe andu a nyumba yaku ri ungiho thirikari ri wa ukorwo ungiratumirire o formula iyo ningi hari guthondeka thirikari kiu na kio ri uikare horo baba ugico ni kiuria kiria sokia no gucokerie Raila na Kalonzo mahire ciana ciao iara tuone agima ciana cia Ruto maruta na foreign ministry magimara ne mariuka mathuro MP tugwa Kenyatta ni gutura ma MP kwa Jaramogi niguo anene maturaga ndukoige amatiriho ni ciana ciao ciragimara cirabucuca no cikuingira gutiru kindu kingigiria makaigira politics nigetha wathani ndukore tarukirwa muthetwo akirorete miaka ita wanuri arorete 78 ri ni aranguru mwari nigetha mundu haria tuagira kahua ri ndahingagiria ciana ciake haria ukunjuritie uhoro wa trillion kenda iria Uhuru akombete matia kombete na Raila makombete na Ruto na tu na matatu na beri matatu ene kurihio rarihia na ni gutwarithia ndiratwarithia ri ungiona ndi na maguru ri ni hurikire ri woire utware ku beca cia campaign mwarutako gutiri hindi Raila yaga gwika campaign turu itu ya mbere ya gwika campaign kiria giteithitie Raila muno ni stoko ya andu riu mwaure matirethwo na wanja koya hindi ya Kidero ri mwene athire akira Raila atiriri githurano gya 27 direda ni 27 ni after 2013 akimura twina rari ya mwisho ha Uhuru Park ikenda bea cigana million 27 nicio murenda ni kumune mbeca na nyu mugoka na ki mugoka na andu Kidero akiuga munene acha reke twethe mbeca na oka andu magoka ni undu wa
o mundu ekiria akoretwo ahetwo kiheo ni Ngai tondu Raila ni ahetwo leadership na tuwe wendaga ni ukorwo ni ararika ugeni taru riri athire KICC urecia matiramenyaga ni maramenya arongira hau ndangiragerire njira ingi mundu nyitite milioni 7 ri ndangigera tintiness warrant ati athie climate change ati mumugerie na kuria thutha onake ni maramurika organize na ndari handera njega atiriri ungithie mucii uigue kana kakwira ndadidire dinire sukari na nduthonyete nyumba ukamba kamenya sukari ni mwigua atia ni murie andu aya maroiga ati nusu mukate tutikwenda nio menayo Raila utiriria giukira uguo akageithia Uhuru au ni Uhuru wa mwethire ni undu wa thayo wa bururi in fact mehitithirio December makigeithania mweri wetatu tu nionire murengo uyu ungi ungetheire githurano urenda campaign agietha thayo wa bururi na nturawonire for example oigaga wega waikia kura ukarugirwo service ni mukaguo weterere uria uguthie for the first time hindi ya multiparty uigire kaundu kamwe haha mundu ahutirio kinya rohi gutiri ogoro he kindu Uhuru adelifire ni peace agicoka agiukira rucini atanathie Tuesday gathara-ini ambire agita Ruto Monday magithi kuria State House magika maundu maria mekaga muthenya uyu ungi agithi kuneana instruments of power mundu ucio ri agisucceedite na njira ciothe ndira njokere horo wa bara na niho hau wokira hariri havara ta njira atiriri tondu we ni uciakaga na nikio wangweta horo wa maguta matawa ni undu wa arami kurugana mina maundu maria mangi thirikari ino ya Kenya Kwanza ungemerete atia undu wigie roads and infrastructure iroigire atiriri na ni maracokera matigwa kabarabara njeru mekurikia iria irari kuo na nigetha Uhuru mena Ruto mathie China ri majirie guka na model ya mechanical ati barabara iyo ndikuhuthira mbeca nyingi ikuhuthira indo ciitagwo MC30 na kagoto ikarika na nicio njaki na kilomita imwe Musa ne amikurukitie kuma milioni 70 kinya 30 right now ni 2830 Tauta Express Highway ikinyatie bia cigana 1 kilomita no ikuru hau no ikuru ya milioni 100 to ni bara ya kuyo ni bara ya kuyo ni international iyo ti ya gwako ni andu aguku Musa ino uyu kuria thirikari irorira ri ndihota tau ndiogire ndonie minister wa barabara Mukomen oiga ati wi barabara igwakwo kuma ya Mau Summit yarika macoke matware Eldoret barabara iyo ukaigua gia kuna kindu milioni 150 tuona maundu ni marabatira ya guthie Mombasa no erako iyo na ni arugamire barabara iria Ruto agirirwo guikia mbeca kuria matura-ini rurori ni bara iria cia low volume labor based yakagwo na moko na ngihana iyo coka ikauma marimo rio utakuma haitu kanyagia guthie ndaraca ni marima ni undu wa maotho maria ikagirirwo kero not more than 10 tons ndiagirirwo kugererwo ni rori ngari yothe ikiritie 10 tons ndiagirirwo kugera na itirari na periodic maintenance ati ni ro thondekagwo mundu arathondeka atu once akari wagathie mangikira maintenance period ta miaka 3 ri bare we gutura hau wa mbere igwakwo ni andu aitura igathira ri na moko na ichiko ona igithira na we ni ya kiro hakuhe miaka 10 boria kiuria barabara tikaba igikare tarikiti ukira wa ihura utemwo guoko kiinuka tu muona ke uri urathiaga kabarabara iyo ri ni arona mbeca ni arethamba ni aragura kanyama ni thiaga ikanyihia thina gicagi neto ya road 2000 road 2000 ciare ndui road 2000 ciare cia maramu na hard packed igekirwo maramu ino ni arami na ni teithagia muno na gutire mundu utagiaka rugamiro hau jenga niguo turie kichinya atiriri
ici iratuĩkire kwĩna bilioni 250 ici irĩ nacio ũgũcirĩtie atĩa yo tukiuga gore kumateithia atiriri bilioni 250 rĩ ta gũkũ kĩrĩma rĩ korwo nĩ we ũrorio kana rĩma ĩtondũ makiugĩte allocation yao ya barabara ni 250 billion shillings harĩ thĩinĩ wa budget ino yao rĩ nĩ tũkũria kĩũria tondũ akĩrĩ mũhĩgĩrũ na barabara rĩ nĩ irĩkũ mbeca ici o irĩ ingĩkĩoneka rĩ hingithie kũrĩkia barabara irĩkũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ icio na ti cia bara njerũ ndauga atĩ icio igũti ndirwo nĩ kũgameka it's because spending bill ironeka kũrĩa kwa kura na kera rĩ nĩ cia maintenance periodic nĩ kuga atĩa nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ kuga tatuhe barata ĩmwe kwa mũhiano ona Thika Road nĩwona Thika Road yaikara ĩkahatwo ĩkongererwo kĩrĩa nyona kũndũ gwoka tũgakora ningĩ nĩ terongererwo karami igũrũ nĩ rongererwo rami ĩho ya kwĩgucia rami ĩyo nĩ ĩgucagia ũguo kwara kana kũira ĩkanyitana nĩ ndionekaga potholes ndĩngĩgĩa potholes mũthondekere ũrĩa ĩrathondekerwo na nĩ tarĩ plastic ĩratukanio na kagoto njerethere na njĩra ĩngĩ nĩcio tarĩu ĩno ya igũrũ nĩ ũndũ wa nyingĩ nĩ ũndũ wa rĩera ona tiga rĩera no na igũrũ nĩ rarama ũguo gwĩka atĩ kwara nĩ ĩgandukaga nĩ kwĩna tekinoronjĩ rĩu nĩ kwĩ tekinoronjĩ ingĩ nĩkĩo ũrona kĩndũ kĩorire Kenya nĩ pothole gũtithũra marima barabara Waihũra waheo barabara wake ũgũcoka ũheo mĩaka ĩngĩ 3 ũmĩrore na nĩ ndĩrĩhagwo hĩndĩ ĩyo ndĩramĩrora of course ikiri contract-inĩ wewe herari nake sakinuthioke aheuga contract ka mĩaka 2 ka kurora bara ĩyo nĩona accident yoneka Thika Road rĩ thutha wa ndagĩka 10 ũkona ngari ĩyo nĩ ehe tondũ mũndũ ũcio nĩ aturĩinĩtwo akerwo hangĩoneka ũndũ barabara-inĩ ĩyo nĩ arĩhagwo kinya kweheria accident hagĩa irima arĩthinga ikorwo cie term contract every end of month nĩ agairwo mbeca akerwo thiĩ ũthondeke barabara ĩyo na itanarĩkia twenda gũikĩria nĩguo twere Kera na Kura na Kenha nĩ Raila wokire nacio atĩ wauga atĩa Kera road agencies road agencies Kura na Kenha nĩ Raila wacithondekire rĩrĩa ministry ari roads na roiga atĩrĩrĩ no mũthĩ mbeca cia Kiambu cia barabara rĩ nĩ itige kũigwo Nairobi nĩ ndivũvũ cinengerwo gavana wake thirikari ĩno nene rĩ ĩgatuĩka supervisor ĩgoka Kiambu ĩgakũria tũrakũneire billion 20 wakĩte bara irĩkũ na irĩkũ agakorwo nĩ maraheo plan nĩ national government mathondeke barabara okay thank you kĩtombe twethe rĩrĩ igoti Toikeria asante sana na Ngaru ya Junior rĩ nĩ ageithia Zak ndani ya mitambo auga oya arahe thirikari yao 7.5% in so do thĩinĩ is what I told you hakaga kirato ahuragira rangi kwa deputy president na rangi ya matumbe na nyanya is a friend of mine Ngaru ya Junior nĩ Zak Goigo ni akire murata wake ona nĩkuo na neini muthuri ndari kindu atakire angiorota ari akire orota riu hari ari ngai ni amuonekanĩire gũtũma Ngaru ya Junior arute rwĩmbo nĩ ũndũ waku kirato kigea rukongo ahiũkĩirwo nĩ thuria ngatho nyingĩ mũno ndona SMS yanyu no irathi na mbere na kũingĩra mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani arauga nĩ twareheirwo Hustler Fund number 2 diplomatic ties are good number 3 nyumba for police wameongezwa pesa number 5 maziwa yananunuliwa 50 shillings number 6 fertilizer nakawa NHIF got some changes number 8 kutoa number 8 after kutoa subsidy ya mafuta Kenya tulipewa funds na World Bank akauga mimi ninawapatia 8%. Usiogera hapo kwa Linda mama huyu mzee amefanya nipige makofi plot mzima ikasikia. Akauga my son is now 6 years na sikulipa kitu chochote akauga heko Uhuru. Turathi uguo na mbere tukiuranagia ciuria. No, 7.5 le.
ucio na ka gukorwo mutumia wake nimurihire ikiria ruracio ni thirikari. Asante sana, ni ngatho nyingi muno no turathie na mbere na tabarira yanke muri ngatho nyingi muno nyuothe murathie na mbere na gututumira SMS cianyu igire inyanya ni namba itu ya SMS ndenda tuikerie tucoke kaida gatari kunene. Ni ngatho nyingi muno tutigitie ndagika 10 kugo twe hale hetagwo ha gutiri ha oyo kauga 100 days mimi sioni kitu wamefanya, maisha ndio imekuwa ngumu zaidi kwangu, nimewapea 2%. Ucio gya kauga jeganie de muvorithi ndikwaria muno gutire mbeca turongereirwo tondu marongereire 3.5% na maracoka maracio ciothe na maratambirira musara, kugo mugerie guthuthuria maundu macio. Ithuĩ borithi ni twariganĩirwo na ni tugucaria muthuri wetwo Kinuthia Eliud tugucaria Eliud tuikare thi nake tunanire njungwa tondu wa rĩrĩo nogo ni kimurikana ni kiririmbe tunanire njungwa nake muthuri wetwo Eliud one atwire ni muthuri wa kiama na ni anyitireire mwaki wa kuria Lamu muno no ndukanetere kuhe uhoro ungiuma nja wa mugate uria rahakirwo thiagi wakeri atwire atiriri borithi aya ari haha naho atia jambaira na tondu turi akimuriri njengana mwagweta borithi ri gutire borithi ratheni andu ta Kasarani tuna muhoko CS Kidikinyo kurora mundu wothe wena kabika jenga na karori na bathi atonyo borithi ya Kasarani au manangiriza okay thi hange ngwiri ndiwe kana wewe na Kasarani ri withie haria arume magithakagira golf wona karonda about karia ka withie na Witsa it's a toll station maroete besha kinya kuma kure mojumbe murata wakwa dada moye arauta kanyamu ndigari yumako I think ni Kasarani ndona round about mauma hauri o tumakinya tunini ri hau marororo-ire hena ingi he hangi notorious roga blue post mereka kurogamia arume rucine makiuma matura macio ma golf club ya Thika Greens matura macio mothe ni mararoraga ke mishinga de mundu ena wake akorio wanatu nona farafara itu aguthie Nyeri jenga farafara yo urakora maborithi mairungie bara ahugwo tu no kungania marongania nigukwendwo riri munene witagwo comment ndiwe kana agithie Meru kana ageragira iguru ri no oria tiriri traffic ni kuroneka kwina buses cia guthienia muingi the 10 counties traffic one please twire na the lady comes here ni oka na kahojo ni tuko tukiuria ni ate kurathie na mbere wagweta ni Kasarani twagweta hara round about ino ya haha Witsa na no amenya ta imagine andu magithie guthaka na hau golf maronganiria hau nona ni yo kabara kau gathiete gathie na Witsa gacoka na Maroroi gacoka na Kiamburu na gacoka taracoka na haria Oak Place na nona ndari horo ona thaici na mari hau na ni monaga haria blue post wa rugatu oro ugu jeka traffic one nejoe ni ututhikagiriria na nejoe ni ukorwo mitambo-ini tafadhali turorere handu hau reke tutigaite nyingi tukionoria riu ri maundu matugukwete na ni wega niguo tomathani marathira ri no tomone kwaria muno na nyenda turigucagucagia mathari kwa hoteka kari no tukite 2 hours no guo no ndu horo ti muthiru na ni wigua ona aria matirorera maraigua gitiri kireiga tondu tutihinyete which is okay and we appreciate mathaa maria tukoragwo ha tukiaria na andu aitu he kaundu itagatiga kwira andu ndathomithirio ni mutumia wetagwo Maitu Mugure kamwe na Maitu aturerire enyiki atari na muthuri koguo ngikuoti mami nguotaga mami na authority ati anderire ginya riria ndaumagarire ngioka Nairobi ndoka Nairobi gwetha mbeca na guthoma ndacokire kiondo kia ihura mami andereire meke yothe tuna ciana citu ithatu ngugi cege na nie 3 sons na mami kaundu kamwe tu he andu twakikurire mami akire mo ni gutuhuraga tondu tukigeire na icoka ni aremirwo ni guturunda riu ri
mami he kaundu kamwe atukunyagira muno nginya turi agima maheni na hohi okro he maundu meri maitu mugure adigire namo naka adigira kana ngakorwo na mori ugathie mbere ni ati mami ni ajirire maheni na hohi ni kansa ya ngoro maheni maria makoretwo mena Gachagua na Ruto iguru rigi fertilizer ni maheni warring ni maheni moru na ndauga gwo tondu riu haria ngire ndino hotu wa gukorwo no menye makiria maundu tondu ni ndagithomira na ndia gikirathi fertilizer no maratinda makiina guku ati marenderia andu 2,500 ni marerirwo muthenya ungi ni andu angi moi wakorwo no nginya mwari cia fertilizer meheane ituhu tondu riri muraheirwo tuhu ni Vladimir Putin na murongererwo ni Vladimir etakwatio wa Russia Ukraine Vladimir Zelensky twaheirwo 800,000 metric tons 800,000 metric tons ya fertilizer tugicoka tukiheo irio ni Ukraine na haira mabũrũri meri Africa Kenya and Zimbabwe 800 metric tons ya fertilizer igireho na meri cigiukaga uguo cigicokaga muthenya na watuka fertilizer tondu twaheirwo tuhuri twacoka guka kwenderia andu 2,500 yake na ngimwira atiriri auditor general akiuria atiriri ati gonia ya thondekirwo fertilizer no ya thirikari ina subsidy ri ikiendio 35 tondu hindi endagio 35 riu muraiga 25 ri gonia icio ciahuthirire 800 million guthondeka gonia kwandika ni GOK auditor general akoria milioni 800 guthondeka gonia no hatikire ho ni inywe mwikuo ndari acokerio kiuria kiu nginya umuthu mutumirite kwa Nancy Gathungu koguo ngiari horo wa fertilizer ri andu aria mekuria marathikiriria ri nie ndina fertilizer ya macani makwa no ni kugura ndagurire Ikombe Tea Factory uria maturaga mekaga njiarwa na njiarwa gwi thirikari ya Uhuru kana ya Kibaki kana gwi thirikari ya Moi macani ni mari programs yao na macani ni mahota ku negotiate kurehera arimi fertilizer ko fertilizer ndari manayo tiwendi wa thirikari ni arehera gwateri na githungu it is not by the benevolence of the butcher that I eat meat mundu athijaga haria hanyu mwe mutu tigo kwendete ati ni kwendagiria nyama ni guthukuma arathukuma hariwe ni tiwendo munene utumite athie korage ng'ombe ti kwendete muno uria kwendete agathinje ng'ombe koguo fertilizer eno twinayo eno ererwo kuria icagi-ini ngai na ndikumihora tawo niramateithia na ndire kau no ni kuga ndoiga atiriri ono giteithagia mundu mwirema tiga uka kundeithia ukinjigagirira igenyo no kinyonagia tiga uria woka ni gukua ngukuaga ona ndagitari uria wiraga mundu we tiga woka thibitari ungigakua rucio ucio ti ndagitari kiu ni kimaramari we ikarathi uhure cindano na enda kungonia ona uthinje riu ndi hau no ndugatinde ukimakia tugithiaga kuria no akure abati ndagitari mwega kwiraga ikarathi na niweka wega ni guka na ihenya wakeriri fertilizer ndarikia nayo wakeriri ukujuritie atiriri uri ona ndagika imwe ukujuritie atiriri point ino ya tuga githomo ukujuritie atiriri ati university ciana ciraingira mutiri muretio kindu na ona hindi itu gutiari uguo first of all kwari uguo na ithuĩ twamuhea mũbango wa rĩrĩ kuma thirikari ya Kenyatta 1 guka Moi guka Kibaki na Uhuru twigaga atirĩrĩ mwana wa gitonga kana mwana wa muthini othe maigananĩtio ni article 27 of the Constitution of Kenya which is that all of us are equal before the law and are entitled to the benefit of the law which include education, right to education. Mwana wa gitonga kana wa muthini inyuothe muigananĩtio ni githomo na githomo kiu giakinya university turi murihagio ndu umwe na tukoiga atiriri aya thini to no more mu ni kuri hangiri kibaũ ri ni turi makombithagia thirikari wathie ngai akurathima wa kurari waigana ri mbeca ici twagukombithia ni ugatucokeria na tugitikira noguo niguo ndathomire university maito ndari na ngiri 20 cia kundwara university na ndarihire miaka ena atari amenya kuria ciumaga to ndari mundu etirwo njenga ndiritu uthomeire system iyo thaici ri na ndenda nguri aciari marerirwo marehe ciana na mutiri muretio kindu ewe mwega atia woingire gwa kabuere woikare thi akuragurire woikare thi akurutire mbugu akihiwiragia meano acoke akwira gukire uthie katare we akurogaga tiorogia gukurutaga niwe akurogaga
tondu waingira wahiuririo miano wathukirio miano ya thukio wacoka wahakanio nguri kairi ukuhakanio wacoka werwo riu ukira no wahona we niwe muroge ciana ici cirerirwo ciringire university na mutiri muretio kindu zaki kinuthia mwana wa mugure na mutumia mwe netona twake ndaugira haha kimuri mukarira na rimwe muhingite rimwe nyundo yari gathi tondu gutire hindi mungirwo murehe ciana cianyu cikare guku ciriage cikomage cithomithagio na mutiri murero nikwirorerwo atiri ingira mwaingira ri murango hingwo ni nguku nguku ikagirio bebe ireko tukirikia yoka ri murango wa hingwo ri agicamurwo wa thende ri ni muthinji ri mwene nguku ndakorie ndikia murire nguga atiriri mwaka ni wathira no niguo ngwira andu aitore matuthikiriria mwaka ni wathira wa thirikari njeru no maithori maratukinyira kuma macinani kuri andu aitore no kuhinyirika marahinyirika kuma haria mari ihinda ria Great Depression na nie ngumwira ona ndikumuraga ngoro tondu mwaka ugathira rucu kuma riria muma wanyuirwo na gutire magetha monekete mutigecirehe kindu mukugetha nginya mukagia mitwe turikirie hau muthuri ukiwa kwa heri na unjire ka no na muthuri etagwo Sambogwa Sambogwa ne muonaga Sambogwa no adutire kuhura mbica mena muthuri ungi wirega kuhuruka muthuri hete muno gitio Sam ndoka Nairobi oguo ni anyitire guoko na kinduta kuhura mbica na kamera iho JVC igagirirwo kiande haha oguo akanyonia lens nyitagwo haha hekagwo ringi ngathi ngahura mbica na wakothi nyingi overexposed uriye dikire na bara no maundu ti mega Saki ni ndona tondu arari thiini ni oi maundu na nikio ndiroiga thirikari ya Jubilee na Kenya Kwanza atiri utiganu ni Uhuru ari irima na t-shirt ndune akiuma kenengere Ruto t-shirt ikigaruanio igituika ya yeru maundu maria mareko ni thirikari ino mahanaine na ma Jubilee tuone kana meguthiathia mbere magitutigire kanyamu ta Uhuru tondu Uhuru ni akabarabara maita meri maithe maita meri ma Kibaki na maita matatu ma Musenjo Mukinyata he kindu aratutigire thirikari ino ngigua gacira kao ni bataraitha ri hau mariri mangigithio guo cikurungite ri gutuike ne ya buriri ngai njega no ndusumari nduri ya bataraitha tire kamera itagirio bataraitha kuri naguo ndungiteithia andu othe ona handu ndona tu gugutara hanini indo cia buri ni ciathirire gutire handu ungiona kindu gia buri na wenda kindu gia buri kaingi uriraga thiini tu ni ugutuika huka ni urenda kwara indo na ndurariha hari athi na nikio andu amuranga ri we wa muranga andu amuranga mehuka ri mena hinya ri mendagia indo kilo ta 40 tho keke makua oguo makiuragia no makura ri mendagia indo ici dawa embe na mende manyita oguo thigari cioka gaikia muko akoiga ndarendia ngi ndarendia kindu acio no makiria andu anyiri andu anyiri nio maneirwo nyenje acha gwenda ngai mundu endagia ni mundu akirikia gwenda ngai arore bururi uyu na aria me utongoria-ini makorwo na kioneki kia muingi ni amu mabata maria mekuo ni maingi muno ma andu aitu andu ni athomu matire na wira ona ndaro acakinuthia muno aria mathoma nao mari ugicagi wagunirwo ni kanua ugiuka mbere ugithurwo ni thirikari ugathi ugaciririra andu acio athomu makona wira na ni ngatho muno ndithitwo ihura na bwana Njenga na mugituita kaingi wira no wathirire asante sana ngatho nituguka ona tuguka ona kwanyu icagi-ini tuke ona ngoro ni ta kuria Gesha tuke twirane ketwakie kirimbe guku tuke kuria Murang'a tuke Kigumo tuge ketwakirie kimuri guku uguo tuke tugithia na mbere kwanza muguka gwakwa ri ni ndamu invite no muthuri uyu mutito wa Aberdare wi kuria riu uikarite hau kanyeki-ini ukihurwo ni na nikumwakiria mwaki ukihurwo ni ruhuho roima Aberdare forest uikurugire macani-ini ri ndakwira hau ndungima no ngihurwo thimbo ya mutu turikie jabawira Zak Kenavia kuma kuria PNU na Muriti George Gicini kuma kuria ODM ni tuko together nao mwena wa thirikari Kenya Kwanza no muka matwire ni atia nao mekite tondu
tugisavaga andu othe twagena makiona ngucia thini wa radio ciothe ya organization twako tukira utauku gucia the forum twako tukira ni ate thirikari ino ikite mwaka ũmwe niki niguo tugithie mwaka wa kero kirikanagia by December twagikorwo ningi njenga tutigitie miaka 3 na mieri 8 tugithie githurano kingi but mwaona ni akoithia thank you asante sana thini wa radio ito atuthikagiria kuma radio ajuria kaije ngorire radio acha ne itago guko ya thubu neta ne ikagirio thaburi 90 kamwe 14 na 15 thaburi 90 14 na 15 tuhonagie utugi wa rucini niguo tukenage na tucanjamukage matuko maitu mothe tukenie matuko ota maria utunyaririte na miaka ota iria tuonete mathina. Asante kuma kuria Canada no ageithio ni soso itwetagwo Salomo wa Irimo wa githuku tumwita soso wa hana kuria Canada mwere nderirwo umurie kana tuige Kenya nderirwo kinyothi kina mbeca nyingi muno kinyothi taua taruta totore urona uria we mwana uria studio kumora makahora tada kadate ne gridate wow nona jega tugiagiri nawe twenda ndo ikomire ni tukaramithagia twendinona tukuona indo asati katho nyingi muno very excited kuona soso hana mitambo-ini agitwirorera geithia hana mutindie thayo mungirore magukumia na ke Jehova Ngai amurathime ndereti ino no tuguthie na mbere na ona muthenya wa rucio no twakorwo tugithurima ni mwaka ũmwe tondu rucio niguo ugakorwo wikinya mwaka ũmwe kererere ati andu megwitwo thirikari ya Kenya Kwanza kuma riria moire kirikaniro uguo na matwirire tukiiga kirikaniro thi tuko twikite maundu mutari muona maundu ma magegania matari monwo no turathie tugithurimaga no turathie tukiroraga maundu uria mahana mutindie thayo o ringi Jehova Ngai amurathime kumanagia na ithuothe riu tukirete ki tunengererie mundu gwitwo Kate matamu nake agitwire ni atia kuhana Kate ugiuka wakora kuhana atia na goko farafara no kwega Mike maundu no marathie na mbere andu no aonjore ni maumirite o kawaida maundu mari sawa well done niwe wikuo ciania mukame gatha cia mwanya muno Mike hamwe na nderito ni nderetio ya mwaka ũmwe wa thirikari ya Kenya Kwanza na mwena ũyũ ũngĩ wa studio mwiroreri gukorwo ngikurehera mohoro maitu maithaa riri na njira nguhi kuria tukuhaririria mohoro kuma county itiganite na tukwanjiriria mwena wa Bungoma kuria aikari a town ya Bungoma moritio gukorwo mari maithoriria marahuthira nduthi na gutigira ni marakuonia andu aria maramamenya wega u ni thutha wa ciko cia wagi wa ugitiri wa atwarithia a nduthi kuongerereka mwena ucio gukirikana ati maraforwo na gushoka guteo haraihu na kwao komanda wa borithi kaunti-ini ya Bungoma Francis Korini orete atwarithia a nduthi mateithĩrĩrie kwitana na aria maratabania ciko ici na kumathukiria mawira mao. Masaa ya mwisho ni saa 4. Usiendeshe pikipiki past saa 4. Na pia na waaj wavae reflector, wavae viatu na wavae helmet. Hiyo ndio vitu ambavyo vitawasaidia. Askari hapa Bungoma ni wachache, hawezi kuwa kila mahali. Na mimi naomba wanapotapota wafanye biashara na wakishingatia sheria. Kwa hizo vijiji kuna barabara muhimu zile tunasema main roads. Hizo barabara watu wanaepuka wanaenda wanatumia zile vichochoro zile. Sisi tunasema usiku itabidi wewe kukuja kuzingatia kwamba tunapitia sehemu watu wengi wanapitia. Manake hapa Bungoma nduru ikipigwa na mwanabodaboda ama mwananchi yote, wananchi hutoka na huyo mkora hata ponyoka. Na rutukara kaunti-ini ya Kilifi thukuru itiganite kaunti-ini ya Kilifi arutani marauga thirikari imateithĩrĩrie gwaka cioro cia kwigana amu mathukuru maingi ma mwena ucio matire na cioro. Arutani aya marauga kuri na unyihu wa cioro mathukuru-ini na undu uria uracungiriria ciana cia airĩtu na cia tumwana kuhuthira kioro kimwe. Mubunge wa Malindi Amina Mnyanzi ni aranire kugaya kigina kia ukuria wa gicigo kiu kia ubunge niguo gutigira thukuru iria irabatara cioro ni ciateithika.
Walimu wa kike, walimu wa kiume, sote tunapiga laini pale pale, tunatumia kile choo. So nikaona hiyo kiwalimu ile heshima inatoka. Imenitatiza. Hata kwa wanafunzi pia havitoshi. Labda nikidokeza kidogo upande wa special needs, hawana choo kabisa. Wale watoto walemavu hawana choo kabisa. Upande ule mwingine choo yao ilivunjika na hata sasa haijashughulikiwa. Watoto wanaenda msituni na wale ni walemavu. Bodi ya CDF yote iko hapa. Watu wa Kakoneni mmesikia wenyewe kwa sauti moja wamesema kwamba choo kifanye nini? Choo kifanywe nini? So kama mnakwenda kukalia financial budget and this year kishikana na next year, usisahau kuweka choo cha hapa ili walimu. Thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa mubango wayo wa kugacirithia muturire ni ikirire muno ugima wa mwiri o toria yeranire thiini wa manifesto yayo. Mubango uyu itanya riaguo ni gutigira ati gutire Mukenya ugutangika ni kwaga urigiti nundu wa kwaga mbeca. Wabui wa Macharia ni aratumurikira makinya maria makoretwo magikinyukio ni thirikari ya Kenya Kwanza itemini ria kugacirithia ugima wa mwiri. Gatagati-inĩ ga ũtonga mũingĩ ũrĩa wĩrahagĩrwo nĩ o bũrũri, ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mombaga mũthingi wa bũrũri wĩhotete. Na nĩkĩo thirikari ya Kenya Kwanza yombire mũthingi wayo ciĩranĩro-inĩ cia kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Mũbango-inĩ ũyũ makĩranĩra gũtigĩrĩra gũtirĩ Mũkenya ũkũgiĩka agĩcaria ũrigitani nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca ona kana mĩtaratara mĩkinyanĩru. Mũbango ũyũ ũkĩharĩrĩrio Kenya na thĩ yothe yagũmĩirwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa waumbũririe kĩng'ang'a-inĩ ũbuthu wa mĩbango ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ itiganĩte. We have committed to the people of Kenya that we will have a universal health insurance that will make sure will go to hospital and they will walk away without paying a penny. Ona gũtuĩka rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũrĩ rungu rwa thirikari cia kaunti, itemi rĩa thirikari nene rĩtingĩteanĩrio. Na nĩkĩo thirikari ya Kenya Kwanza yokire na mũbango wayo wa kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ matũũra-inĩ na ũrĩa ũrakũrĩkana ta afya bora mashinani. Handũ ha gũtũra mũndũ athiaga thibitarĩ ũkona thibitarĩ cihũrire nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ mangĩahotire kũrorwo mũciĩ. Nĩ gũkorwo na health officer marithiũrũrũkaga matũũra-inĩ andũ 100, nyũmba 100 cikaheo health officer ũmwe. Ũrĩa ũrĩthiaga kũrora kana BP yake igũrũ, kana mena sukari, kana nĩ manyuĩte ndawa. Tutawalipa pesa kila mwezi, hawakuwa wanalipwa, na county itatoa 50%, national government ya William Ruto itoe 50%, tuweze kuwa tunawapatia kitu inaweza wafanya waendelee na kazi. Mũtaratara ũyũ ũtirĩtwo nĩ itugĩ 4 iria nĩcio ũrũgamĩrĩri wa kĩmbeca rũhonge-inĩ rwa ũrigitani, wandĩkani wa atungati a arwaru, ũgacĩru wa indo iria ihũthĩkaga ona mĩtambo, ona ũhĩmbĩria wa mĩtambo ya kĩrĩu. Ona ũcio nĩ mũbango ũrĩa mwega mũno tondu kahinda kaingĩ thibitarĩ cikoragwo na andũ aingĩ tondu mũndũ nĩ homa arwarire na ndagĩtarĩ angĩathiria muone nĩ no ndawa cia homa nĩ kuona nĩ amarĩthia marĩ kona ndawa cia pressure, ndawa cia homa, ndawa cia sukari, no kona mũciari ndarĩtinda gwakĩgio mũno. Tutirenda andũ makuĩ rĩngĩ nĩ sukari na thakame atĩ kwambata tondu ndũraici guokethagĩrĩrua bau bakunyomboka ndimirwa bo. Mwaka ũmwe thutha wa kwanĩrĩra mũbango ũcio, mũtaratara wa ũrĩa ũkũrutithio wĩra nĩ wambĩtie kwarĩrwo, thirikari ĩgĩkĩrĩra ũrũgamĩrĩri wa kĩmbeca na kũrĩa ikuma. Ihinda-inĩ rĩrĩ, kũrĩ na mũbango wa kũmũrĩka kerĩ kĩrĩa Akenya marutaga ta marĩhi ma NHIF. Wale watu wa chini, mama mboga na wengine ambao hawana pesa ya kutosha walipe chini. Niliwaambia wale wanalipa 500 watalipa shilingi 300. Nĩ ũndũ wa nginya mũndũ ũrĩa wĩ thĩ mũno rĩ nĩ arona atĩ nĩ akũhota gũkorwo nake rĩu akĩhota kwĩrĩhĩra. Mĩaka ĩyo nĩ ĩtigarĩte kuma ciringi 500 tũgaikũrũka 300 ingĩmũrio na tũikaikũrũke thĩ tũkinye 200. Nginyagia rĩu mũtaratara wa gũcaria mbeca cia ũrigiti no ũragerera mogarũrũku na kanjũ ya minista nĩ yendekithĩtie NHIF ĩhane ta yagayũkanio maita 3.
mendekithĩtie gũkorwo na kĩgĩna kĩa ũrigiti matũũra-inĩ kũhotithia thirikari gũtũma mbeca ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ thibitarĩ cia matũũra, kĩgĩna kĩa ũiganania gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ wahatĩrĩrio nĩ mũrimũ nĩ kwaga mbeca, ona kĩgĩna gĩa gũthĩngĩcĩrĩria mĩrimũ ya hinahi, ona ndwari ingĩ nditũ ta cia kansa iria itigĩte mĩciĩ mĩingĩ na kĩgirĩko. Mendekithia maya nĩ nginyagia mahĩtũkio nĩ mbunge. Ndio tuweze kutatua matatizo ya magonjwa ama afya, kwa sababu kufikia sasa watu wengi wanauza mali yao, watu wengi wanauza ng'ombe, wanauza nini kwenda kulipia mambo ya hospitali. Acio itigatwĩkete mũndũ aruta nĩ ta kũrĩra cieka atĩa nĩ arona returns cia ciringi icio magana matatũ nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkũria nyamũ ĩno ya NHF. Thibitarĩ nyingĩ onacio no irekĩrĩra mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũtungata mathibitarĩ-inĩ, ũgũri-inĩ wa ndawa na mĩtambo, na gũtigĩrĩra rũhonge ruothe nĩ rũratwarana na mogarũrũku thĩ yothe. Watho nĩ mũharĩrĩrie gũtigĩrĩra atĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ rwahĩmbĩria mĩtambo ya kĩrĩu. Ũguo no twĩhoe korwo no kũhoteke national government ikorwo igitirira muno thibitarĩ nigetha arwaru matikahote gukorwo makiaga ndawa. Mũbango mũgima wa kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ ũrĩ kĩoneki-inĩ gĩa Kenya kĩa mwaka wa 2030 ona mũtaratara-inĩ wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO. Na rĩu Akenya makũma na gweterera monekana mogarũrũku marĩa mekĩtwo na marĩa megwĩkwo nĩ mekũrehe maciaro mega rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Hau mwiroreri nĩ tũkorwo tũgitirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Ngaucokera ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku na ngakĩoka atĩ nĩũkũnyitanĩra nani ciehanda thaa 7 ngĩkũrehera maya na mangĩ maingĩ. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni.